Thoko ĩno ya Wakulima Market nĩ ĩmwe wa thoko iria nene thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru na ĩrĩa ĩkoragwo ĩgucĩrĩirie namba nene ya endia na agũri o mũndũ mĩhang'o-inĩ ta gaturu hĩndĩ ya mahanda. Na ona thengia ya ũingĩ wa mĩhang'o na agũri, endia thoko-inĩ ĩno no gũcakaya maracakaya mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura, makiuga nĩ ĩcũngĩrĩirie gũthũka gwa barabara matũra-inĩ. Kũndũ kũingĩ tũraingĩra bara, ũrathiĩ ngari yaku ĩkahata, yakwama kũu barabara-inĩ, no wĩtire itinga kana wĩre andũ arĩa marĩ itũra rĩu magũteithie gũtindĩka ngari ĩyo. Yatuĩka nĩ ũkũrara hau, na ũcio nĩ garama igũrũ rĩa mũrigo ũrĩa we wĩnaguo. Tuonaga atĩ kiro ici nĩcio cigũtũma tuone mbeca na rĩu gũtirĩ kĩndũ tũrona, waru nĩ nyingĩ na ciroka cina ndoro, koguo ona wareherwo no hathara. Kũringana na onjoria aya, gũkorwo kwa magongona ma mũthia wa mwaka o ũndũ ũmwe na mambura ma thigũkũ gũtikoretwo na kĩguni kĩnene harĩ wonjoria thoko-inĩ ĩno. Ndageria kũrora kuma mwaka ũyũ kuma kĩambĩrĩria, ndĩrona no gũthiĩ kũrathiĩ gũcenjetie, o ũrĩa kũrathiĩ, ũrĩa tũrathiĩ tũthiĩte Christmas, nĩguo wĩra ũrathiĩ ũcokete na thĩ. Koguo ndirona ta harĩ hihi ũndũ ũngĩcenjia, no Ngai okire. No ona mĩrigo ĩrĩa twĩtĩire tarĩki 12 hĩndĩ ĩyo Dithemba no ũkorwo no tũrendia nginya thaa ici, so no Ngai okire na ndagatũmane tondũ gũkũ nĩ gũthũku mũno kwanza mwena wĩgiĩ mbia. Nĩ itũmi marauga icũngĩrĩirie imwe wa indo ciao gũthũka na mũthia kwambatĩria mũrigo wa thogora wa indo, ũndũ ũrĩa ũtigĩte mũgũri na mũrigo wa kũrika mondo makĩria. Mboga ĩrĩa nene tũrendia ciringi 20 na nĩ ĩrĩa tũragũra ĩrĩa ĩgũragwo ciringi 50. Ciringi ikũmi ikũmi nĩyo ĩrawiki kĩwanja. Ũrigwo mũrĩmi nake agũrĩtwo arendia ciringi cigana. Koguo nginya mũhũri wa biacara nginya mũrĩmi tũtirĩ harĩa tũrĩ. Kama nyanya zenye tulikuwa tunabuy kasuku moja 100, saizi unapata na 250. You don't have a choice, you have to buy because you have a family to live and you cannot do without food. When we ask the sellers, they're saying ati ni kwa sababu ya mvua, that's why the economy is like that. It's just pathetic. It's very expensive. Rĩu nĩ morĩtie thirikari nene na iria cia kaunti gũthondeka mabarabara matũra-inĩ nĩguo kũhũthahũthia mũrigo wa ũhũri wa biacara. Mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa onjoria aya nĩ atĩ rĩrĩ twerekeire mambura-inĩ ma thigũkũ ya Kirithimathi na mwaka mwerũ, thũgũrĩ yao nĩ ĩgũkorwo ĩkĩgacĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thoko-inĩ ya Wakulima Market, kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.